Good morning, Kamau. Yes, morning Gethenji. Ni kwega muno. Tugotire na Rũciinĩ nĩ wega. Mũthenya mweri 5 wa June. One. Mũndũ no atengere kwĩ JK. Kana gwĩ gacino. Amwĩre amwikie kanyamu nginya mweri 15. Acha. Gacina. No. Ndũngĩthiĩ. Now you survive. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mathabu mangĩ. Rĩu nĩ we na ũrĩa wekire. Kĩrĩa waneirwo. Koraninire na thikũ mũgwanja. Kũnyitanĩte. Ũragaya igathi. Ũragaya kĩndũ gĩothe kĩrĩa waneo. Gĩgathira. Ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ. Ũtũũro rĩ nĩ werirwo nĩ mũritũ nĩ wakĩa rũtara. Hau nĩho tũrĩ. Ndaiguire makiuga nĩ bũrũri ũgĩkũra. No ngani ũragĩkũra na ihenya mũno. Ndahĩtũkĩra andũ nderwo nĩ bũrũri ũrakũra. Yakĩmera nĩ ũgĩkũre. Rĩu rĩ ũhana atĩa we? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona kũu kũngĩ nĩ kwa Ngai. Ha nĩho tugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai witũ akoragwo mwega. God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Binadamu ndiye hubadilika, lakini Mungu iwe usiku iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni Mungu huwa mwema. Ndinageisha kukuma Nyeri nĩngũkũhe na ndĩna andũ ndĩrenda gũtambũra ndathiĩ kuo no ndĩrenda gũtambũra andũ ma kũndũ gwĩtagwo makohokoho. Makohokoho rĩ akondira hĩtia rĩ makohokoho nĩ kũrĩa Gatũndũ North. Yes. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kũmuramura. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Karani. Na Kũmuramura gwĩkene na akũrinũ aingĩ. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Watathi. Kwĩ Mĩiri. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mbĩcĩ na Njahi. Andũ a makohokoho geithĩkai mũno na warie na gavana wa Matangi. Kũndũ kũrĩa tũmathina tũingĩ mũno barabara na thitima. Atĩ gwĩtagwo makohokoho nĩ Gĩthobokoni ward ĩkoragwo kũrĩa nĩguo marĩ tũmagũra mebani Gĩthobokoni makohokoho Karani Mbĩcĩ Njahi Watathi na Kũmuramura. Nĩkaia no matũra macio na nĩmwe nĩtũrĩtambũraga marĩtwa makwanyu gatwĩra marĩtwa makwanyu rĩ kũrĩa kwĩ marĩtwa bani no andũ ti bani nĩ marĩtwa kĩ nĩ marĩtwa bani na no kuo kũrĩ ituramĩro. Ituramĩro ĩgatũ nĩ mĩro yaturagĩrwo kuo andũ mandata nĩ mĩro yaturagĩrwo itũra rĩu gũgĩtwo ituramĩro rĩrĩ kũhanĩte rĩ no ndũ ũngĩ ũtarĩ mwega. Acha nĩ andũ makaga atĩ nĩ meciria ma andũ no nĩ mĩro yaturagĩrwo kuo ndũgĩtwo ituramĩro yone. Okay. No ta mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wa haha rwaka no rũikara Ndabibi na Ivasha etagwo Njuthĩ. Nĩ rĩo rĩtwa rĩake. Nĩ rĩo hairwo nĩ mamu wao. Nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga they used me nĩ mahũthĩrire aya mahũthĩrire mũtumia gwĩtwo Pauline Waithĩra ũgwĩtwo mũno Mama Mboga endagia avocado thoko ya Kangangi Kiambu. Kangangi nĩ ngũmĩmenya mũno Kiambu tondũ nĩyo ĩmatrona ĩkĩrĩa maturamu makĩte igũrũ mama mĩakĩte igũrũ. Nĩkuo Pauline Waithĩra endagia matunda na nĩwe wahũthĩrirwo nĩ President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩyo magĩetha kura kuonania atĩrĩrĩ ũrĩa Mama Mboga ahana angĩteithĩka. Mama Mboga nĩ mũndũ hana atĩa na angĩteithĩka atĩa. Ona nĩwe warĩ agent wao magĩtwara maratathi ma nomination. Githĩ ndĩramuona hau thutha. Rĩu nĩ arutire wĩra mũnene mũno mũno kũiguithia rĩrĩ Mama Mboga wenzake bata wa gũthura President William Ruto. Rĩu Waithĩra wa mĩaka 70 thaa ici arauga nĩ mũrakaru mũno tondũ rĩu atuĩkĩte wa gũthekagĩrĩrwo nĩ andũ tondũ atongoria nĩ mamũtiganĩirie. Rĩu akona ahũthĩrirwo na makĩmũte gũtirĩ ũmuoyagĩra thimũ hĩndĩ ararĩ na gathĩna gũtirĩ ũramũteithia tiga Rigathi wa Gachagua aneanire ciringi 100,000 ahũrane na gathĩna arĩ nako. No arauga nĩ mũrakaru tondũ arona nĩ ahũthĩrirwo wetha kura agĩcoka agĩtiganĩrio. Na nĩ araruta mũkana gwĩ thirikari akamera ũhoro ũyũ mũrauga atĩ mũkuongerera magoti mũtige nĩ mũgũtũrakaria na magoti mau mũroiga. Rĩu arauga we ahũthĩrirwo
gwethera president Ruto kura agicoka agitiganio no igore aroiga ateru atuikite she ena miaka 70 aruga ru atuikite nuisance tondu rero atiriri we na mwakeragia na uhori wiku niki uredia batunda guku tamenya he mundu amurite ne akamugurira rori nego kwira no tukimuramura amwireire rori maingira na ucio ne ingirire no ndari amugure ona ga pick up kana ona nduthi na ari kirute wira uyo aruta riu ni mutumia murakaru muno na ni wakwanyu githunguri Poli ni waithira ni wa githunguri ha nego kwira ni ha hindi ya kumuramura haya ena ohoro coco ti mukenu ena miaka 70 ni ahuthirirwo ni gwaroiga she has become grandmother claims she has become a nuisance ona kenero ne katagiaga atongoria no igwa atinda agithekererwo riu atuikire village loving stock no agutura thekagirwo ni itura haya ni tuthie ngathiti ya twakuonaga nao ri kagwathire atia we na ni watumire tuthure andu aya cucu ri kawati riu ni igua uru ni kunyururio kuu ona ndu ngikeno kinyururio president William Ruto arauga atiriri biro yoka ino ya finance ri agakurwe ritho akirora no ukamirega etu wa handikitwo I want to see MPs who will vote against finance bill to zigituika ndo kuhenania ngucia ni ametete kule na makahuipo they have been whipped ma supporting nyamuno ya bill nona wa Kenya makurire ru ni ndiretigira ni ndiraigwira tha MP no MP aratakwa tondu wananchi amatkulire maitho na thirikari makorire ki maitho wananchi marera MP atiriri igeria nake president onarera MPK geria riu ri ndukamwiguire tha tondu e wira tathikiriria egwika atia egwika kuringana na uria muingi wakwa oroiga MP Kenyans look to MPs to save them from tax burden taru reke ngerekano emwe tuge ya mubunga wakwa Nyugathoni wa Mucomba tondu he video ndironete akiaria na andu agika kura ya mawoni muingi ramwirire atia uramwirire ndurenda uhoro wa kuongererwo magoti matina muhitha korwo ni nie ingirugama na uria muingi wa gwakwa urenda tondu niguo wathurire haya nake mundu uria ogo munene waku president ri nake kumwika ati tiwe wathurire ndathurirwo ni muingi andu aria mathurire ri ndathurirwo ndute mawira maya ndute wira wa oversight ni kurora ya thirikari iraruta wira ndute wira wa ku represent andu aria mathurire niguo na njoke ndure mawatho andu aria mathurire ri mena hinya wa kunjeheria agikorwo nio mandu ma ndegeri guthi kurega no agikorwo mandu manjitikire ri guthi gwitikira gwika kuringana na boss yakwa aroiga ate na boss yakwa ni mwananchi yes mwananchi niwe my boss I agree with yes you. That one I totally agree with you. How no modo bunge mururetwo muno ni a Kenya agiko MP agiko andu akumara kura vote yes agiko andu akumara kura vote no kira gikaina kiine no nyende kuigwa cio marera mundu wa vote yes ni ta kuhihinya gutingiaga gutingiaga kundu marerwo yes kuingi we wiguta makiro mavoti no ni ego tugithuguriria kwira ni kwirorera video wa makira wa Mucomba wathie bunge na dukaneke biru yo yes na nginya ka TV ni no gwaigire akodira hitia ri togurera mokaga haha na mawakiri manjiraga atiriri sovereign power ikoragwo na mwananchi good ugo mwananchi niwe wena hinya mwananchi akete uguo sovereign power yake no ame express na njira igiri we mwenyewe aimire ati aimire emiona nie na mihuthire kana atume mundu akwire uria twakwira wike atia wike guo na kuringana na ni korwo ni nie gaka niko kanya karingi huthira kuyaka we mubunge ni kurega igiadone twina senator wa kuria Nyeri mushimi wa Home wa Matinga nego katwarie hena kigomano kirajia rucio na ndona kiandikitwo ngatheti-ini kia uhoro wa kahwa kuria Meru kiratongorio ni deputy president Rigathi wa Gachagua ugo senator kimuri nyanya kajia rucio muri thathatu muri thathatu mugwanja na inyanya ugo mushimi ne ukatwarie maundu macio na mibango iria kiriho na no gukimuria ona kemurugamo wake wigie finance bill tondu no igakikinya metha-ini yake no keno waka no ni senate ikomba kugerera kuria bunge icoke twaro gwi senate one niguo guthiaga riu tukione
na nĩ makĩrwo mako maroretwo we mwena u nĩ tũkona Gacawa Njiriri Bishop wa Stewards atiko tukirora horo wa itemi rĩa mũthuri muciĩ na kanitha. Haya, The Standard tutina mehutia o hanini tu nĩ rario horo cio wa igoti no muno iria ngwenda tuikia ritho nĩ ndora ĩno ya America ri irorete ciringi 150 ũndũ ũtarĩ woneka 150 ciringi mo ya dola ha nĩ ho ngwĩraga atĩrĩrĩ Kamau tarĩu rĩ ũgĩtũmĩra mũndũ mbeca America still na value no mũndũ ũcio ũgĩtũmĩra mbeca gũkũ Kenya. That's why we need to buy more. Tarĩu kwa ningĩ kwendia twendagia indo nja tukareherwo mbia na gũkũ Kenya ri 150 nĩ gũtũteithia no tũthiĩ nĩ kũgũra tũgũraga indo na kũrĩa nja ri ĩno nĩ gũtũnina nĩguo. Haya, ndeto icio ingĩ cia ngathĩti-inĩ rĩ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ kũrathondekwo makara mamo makara mamo Digenda magwete tondu thaa ici namenya Rũciinĩ ndĩra matũrĩragira makoma kinyua cai nĩguo no ndĩ tokoma ũrugĩtwo na makara macio na toni makara akĩrĩ makara. Haya, kĩa mũico kĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Jerry nĩ mũĩ ndetigagĩra nginya wĩtwo gaceri gaitũ Jerry ũcio na nĩ wakirire arehete watho mbunge na nĩ ũrangĩni momentum wakuga atĩ mũndũ angĩkua thibitarĩ kana arware thibitarĩ ahone mwĩrĩ wake kana mũndũ ũcio ndakaigwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill na kana nĩ thibitarĩ ya private kana nĩ thibitarĩ ya mũingĩ nĩguo ati mundu ndakaregwo matikagirio guthika mundu wao ni undu wa bill kana mundu ndarigagwo thibitarĩ atũre tarĩ njera tondu nĩ arimo nĩ kũrĩha bill nĩ ahonire thibitarĩ ĩyo ĩhũragwo faini tahana agoro watho ũcio nĩ kwĩtũkio nĩ mbunge kũu nĩkuo kũrũria. Thank you. Kũrũria na mohoro maitũ maithaa rĩrĩ wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtetera watho wa kĩgĩna augĩte nĩ akenda kũmenya mbunge arĩa othe matakahĩtũkia watho ũyũ wona wakinya mbunge-inĩ tondũ ũrongoreirie kũguna mũingĩ kũrĩa ongereire atĩ nĩ aranyita mbaru rĩendekithia rĩa kwenda o mũmbunge agetambũrithia kana nĩ ahĩtũkia kana gũteanĩria watho ũcio. President arĩtie kana araririe arĩ kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho ya minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro nĩ kwĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya rĩtabanĩirio. You granted me the opportunity to become the first ever Maa woman to be appointed as cabinet secretary 60 years since the independence of our republic. That there, Your Excellency, is history. President agitetera watho wa kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka wa 2023 na 2024 ni orĩtie atongoria metheme na kũregana na watho ũyũ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya ũteti kũrĩa ongereire atĩ nĩ akenda kũmenya atongoria othe arĩa makaga kũhĩtũkia watho ũyũ wakinya bunge-inĩ tondũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting. Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti. Siku moja wa Kenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa wa Kenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas, mahali wa Kenya hawana maji, hawana vyoo, hawana maisha nzuri. That time you will go into history. Munini wa President Rigathi Gachagua thiĩte na mbere kuga watho ũyũ wa kĩgĩna no mũhaka ũkahĩtũka ona thengia ya ũregani mũnene kũrĩa ongereire atĩ andũ arĩa matandĩkĩtwo mawĩra matirĩ na gĩtũmi gĩa kũregana na watho ũyũ tondũ matigakorwo makĩrengwo kĩndũ. Sasa ile iko rais
hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. So nyinyi kama mbunge wetu anasema watu wasilipe kodi, asilize barabara sababu itakuwa atongoria matiganite magitetera watho uyu wa kigina maugite ni maraunyita mbaru na nimehariririe kuhitukia kuona utanyitwo kuguna Kenya. Mimi nimeambiwa wabunge wenzangu tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi ficha rais. On one side tunataka barabara, on another side tunataka stima, on another side unasema hatutaki maneno ya finance bill. In Embu County we support housing, affordable housing, kwa sababu kule Embu tunangoja 5,000 houses na tumeanza za kwanza 400. So we support it. And Osoro, my brother, you are the best whip. Well done. I can see you're walking in our footsteps. Make sure government agenda always makes it on the floor of the house. Opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo. Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima, so that they can have the facilities that a dignified human being should have? Kwa hivyo, Your Excellency, we support you. From Nakuru County, tunasema tunakusupport. I do not mind being subtracted 3%. It is capped. Atongoria ya oho ni maikite hoya kuri ndudu ya maminista makimiurie tungatira mwigi hatari na muthutukanio na ungumania wa indo cia mwigi. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni. Abunge a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio nĩ ngwatanĩro yao kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa megĩrĩirwo gũtemanio bunge-inĩ kiumia gĩkĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa warĩ governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa maugĩte merĩgĩrĩire abunge othe ngwatanĩro ya Azimio kũnyitana na kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna ũcio wona watemanio bunge-inĩ. And the committee, how? Rĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania mendekithia ma watho wa kĩgĩna bunge-inĩ thutha wa kũrĩkia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ. Abunge a ngwatanĩro ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja morĩtio kũgũithia mendekithia ma watho ũcio. Atongoria makiuga icunjĩ itiganĩte nĩ ikũhinyĩrĩria Kenya wona mendekithia macio mahĩtũkio ũrĩa marĩ. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, atongoria matiganĩte maugĩte mendekithia ma watho ũcio matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Wale viongozi wetu ambao wako kwa National Assembly, wale MPs wa Azimio, wale wako katika National Assembly waungane pamoja, waone ule mswada wa Finance Bill 2023 umeanguka. Haya mambo unapanga kuongeza mafuta 16% VAT, 83% housing levy. Haya mambo yanakiuka katiba na ni mambo yanaenda kuumiza wananchi wangu wa Busia na wananchi wa Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha augĩte cira wa watho wa kĩgĩna rĩu ũrĩ moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũheanĩte mawoni na kuga ndũrenda kũritũhĩrio mũtũrĩre na magoti kĩhĩri, na ũguo abunge magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mũgambo wa mũingĩ. Jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Wamtata Kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa, akasema hiyo kitu imetumwa ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamisha kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Abunge Raphael Wanjala na Jackwa Mboka wa Bumula maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgũithia mendekithia ma watho ũcio. Mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watasimama na Wakenya. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno yake ya tax, kwa sababu wananchi wa chini wanaumia. Na tutapinga tu, itakuwa mambo hatari kule bunge.
atongoria aya maugite maya gucokereria mirurungano akorwo thirikari ndikwaria mitaratara ya kugwithia thogora wa muturire makiria thogora wa indo itiganite cia mahuthiro ma o muthenya. Na wakipitisha kwa lazima, mimi nina uhakika wananchi wa Kenya wataenda kwa barabara. Wasiposhukisha unga, wasiposhukisha mafuta. Nakio kiama kia arigitani rungu rwa ngwataniro ya KMPDU ruhonge rwa kaunti ya Machakos maugite icunjĩ itiganite cia watho ucio wa kigina ni ciagĩrĩire gucenjio makiuga Kenya matiagĩrĩire ni kuongererwo magoti mangi iguru wa maria marariha makiria Kenya aria andike mawira. Kiama gĩkĩ kĩrenda rĩendekithia rĩa kũrenga aruti wĩra mĩcara yao nĩguo kũrũgamĩrĩra waki wa manyũmba rĩteanĩrio hamwe na rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma NHIF na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana rĩteanĩrio. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific. Kiama gĩkĩ kĩa arigitani kĩrenda thirikari ĩthinge mathenya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra kumana na ungumania handũ ha kuongerera Kenya mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ni wega muno mundu gutuma gwa Maina ndu wa report yo yaku twambe twikire tugicokeria ni gukumenyithia ciĩgie ati abunge kure mwena wa Kirinyaga no maratetera ndereti ino ya kigina icio tukumenyithio twacokeria reke twambe twikirie. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Ungithukia environment onayo ni gukupanish. Ungirora Murang'a tene tutiaiguaga uhoro wa matuika. Na riu tutemete miti tugiaka kana tukirima. Kirenge turadukia environment ni kindu gitagwo waste management. Ogo taru no anywa mai ugathi ugate cuba nyonaga kinya mundu na ngari ni ari irigo agate makoro kindu gitagwo waste management. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ciuritie thirikari ihurana na ungumania niguo ihonokie mbeca kuma moko-ini ma aicia mbeca cia muingi aria maiyaga gicunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana kana kĩa 30 harĩ igana kĩa mbeca cia bururi na gwika ũguo niguo guteithia thirikari itige kugiana na muingi kiwitia magoti kwetukira ndereti ya watho wa kigina mwaka ũyũ. Ikundi icio nacio ciũkĩrĩire mũmbunge wa Mbere ya Rũgongo ũrĩa ũrenda icunjĩ cia watho wa kuhurana ungumania icenjio rĩu cikienda mũmbunge kana bunge ndikahĩtũkie mendekithia make. Harun Njoroge wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na ni aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa bajeti ya bũrũri kĩũragĩra moko-inĩ ma aicia mbeca cia mũingĩ kũhetũkĩra ungumania, na ũguo nĩ kuga harĩ ciringi igana cia bũrũri ciringi 33 nĩ ciagwo. That before government comes knocking or trying to dip fingers into citizens' pockets, it needs to ensure that it has done everything possible to seal all loopholes through which this country loses money
to corruption. Muhano ta budget-ini iria iguthomwo mweri-ini uyu ya ciringi trilioni 3 na bilioni 600 makiria ma trilioni 1 na bilioni 200 citanyitwo kuiywo ni aungumania. To be respected as Kenyans, we need to be respected because the government is run by our monies as Kenyans. We pay taxes in this country and we expect that the taxes should be able to work for us. Dereti ya kigina ya mwaka uyu iria yahuranitie muingi itanyitwo kuongerera ciringi bilioni 289 cia magoti iguru ria maria makoretwo makirihwo bururi-ini, na mbeca ici ni kuota ya iria ciuraga na aungumania. Uguo thirikari ingihukia ungumania ingiona mbeca ici maita mana itekuongerera mundu ona umwe igoti. That the sentence that it will be passed whether you like it or not is a very unfortunate statement in Kenya today. So the Constitution exists to protect us and to protect public resources that are meant to help everybody. Ikundi ici no cirarakitwo ni ndereti ya watho ya mubunge wa mbere ya Rugongo Joyfrey Kariuki Ruku iria yendekithitie watho wa mwaka wa 2003 wa kuhurana na ungumania ucenjio. Provisions of Section 45 have been instrumental in successful prosecution of several individuals involved in corruption. Kariuki arendekithia ati ofitha o wothe wa thirikari waga kurumirira watho wa thuguri hindi ya kuheana kandarathi ndakoragio kiuria kia wikinai, na ona uria wahuthira mbeca cia muingi kuriha tabarira itahetukitio ona kenda koyagirwo makinya. In fact, procurement-related graft cases have been among the most litigated provisions in anti-corruption offences. As such, any attempt to tamper with or weaken these provisions will lead to the inevitable fatality of a sector and the war on graft. The least we can put up with is the pilferage of public funds. If we don't speak up now against this and any other attempts to weaken our laws, things will only get worse. We invite Parliament through the relative committee, that's the Justice and the Legal Affairs Committee, and through the plenary to do the honorable thing which is for this country and resoundingly reject the bill. Mubunge ucio wa rita ria mbere bunge uria uthuretwo na kiama kia UDA augite mahitia maya meri ma kimbeca mangiumira mabatie kumurikwo ni arugamiriria honge cia thirikari no ti honge cia kuhurana na ungumania. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndega muno Harun Njoroge wa Maina ni ndo ripoti yaku, na ripoti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhe maitha riri igaithika o haria hothe uri tondu mohoro mangi ta macio kumamukira ona cia ndatha 3 cia rucini. Ndona ndingi muno marandika andu na ndumire ndiri cia nyumo the cie fani hebu ndanjira atiriri kuria gwitu ni kwega muno marira turacokeria Ngai ngatho mundu ngegacoka kanjira niwe kaiga muno ni kurikana kundu kugwitagwo makohokoho. Ithu andu makohokoho ni tatwariganiire makohokoho ndamura ni kuri matura takamunyaka ni kuri kundu gwitagwo Karani ni kuri Watathi ni kuri Miiri ni kuri Mbeshe ni kuri Njahi kwanja ni kuri thukuru itagwo Njahi Secondary School ni Njahi kurugagwo kaniki inyuothe geithika inyuothe na mwanjira ndimuririe uhoro wa barabara na thitima. Mwalimu Weston wako mboga geithika muno, Teacher Patrick geithika, Jerry wau geithika ni ndono ria wauga Moshi wa Karanja geithika muno. Asante sana mundu witwo Moshi wa Karanja no ngeithanirie ngeni yaku ya Naivasha na ya kuria umite gwitwo kwa Judea o kuria kurita Gatundu North. Haya mundu witwo Bidan kama wake unit geithika muno wajira good morning. Mundu witwo Samuel Jagu wa Ndiguro geithika muno. Mundu witwo Dr Paul Kifisho onawe geithikiro hau na mundu ngigwenda kuhena ndomiriri ya pole kuri mundu ugwitwo mundu uyu ri etagwo atia reke ndeke mithome wega uria yagirire. Njitagwo Evans Matheri Njunge uyu arutaga wira gukwa Royal Media aranjira ni matigitwo ni cousin yake etagwo cousin yake igwitwo otake etagwo Evans Matheri wa Kariuki uria urakwire na agathiko kuria kwa kundita kia Njogu kuria kwa Denderu kia Njogu ni cousin ya mundu turuta nake wira gwitwo Evans Matheri wa Njunge akoragwo ari guku kwa Royal Media ni matigitwo ni cousin yao na baba wao cio wa egwitwo Oliver Kariuki ri ni otigitwo ni muriu ugwitwo Evans Matheri Kariuki na agakorwo agithiko kuria kia Njogu mwena wa Denderu muthenya wa Friday. Pole sana mundu gwitwo Evans Njunge we turutaga wira nae guku thiini wa studio na kama ndero gukinyiria ngeithi ni Njoka wa Githunguri Dairies ajira salimia kama ndacia mukira muno salimia kama Njoka ne ndamuririkana ngeithi cia ku Njoka ne cia kinya na thengio muno
Nĩ he muthenya rari no hiki. Tutiakire ku hiki-inĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gathanjĩ. Na ndiakinũkire ũtukũ mũno. Muthenya ũcio ndakinya rũciinĩ. Ndatigire ngumo ĩrĩa watigire harĩa ha Ngogoyo ha Mũkũrinũ rĩ kawaceke harĩa Ngogoyo Ikinũ rĩ. Taũni ĩyo ya Ikinũ rĩ. Na nĩ wakega mũno ta kururĩra taũni ĩyo ya Ikinũ. Ndũgacoke ũmbĩte shopping center nĩ taũni rĩu nĩ taũni ĩyo. Ndiakĩhũthĩrire indo ciakwa nyingĩ mũno taũni ĩyo. Na no wega anyway. Karibu tena na tena. Thengio mũno. Na nĩngwenda kũhe pole o rĩngĩ mũirĩtu kana mũtumia ũgwĩtwo Monica Mamswini. Nĩ andũ akwa kũrĩa Ngogoyo-inĩ. Mami wao gwĩtwo Hana Wambui wa Waweru kana nyina wa Karanũ. No mwe warĩa mahurũkire mũtino-inĩ ũrĩa wekĩkire harĩa. Farere yaku mũkomeko gũthiĩ Gĩthũngũri. Mũtino ũcio no wa tũkuĩire maitũ nyina wa Karanũ. Nĩ hakuhĩ na Mĩgũta Catholic kũrĩa Gĩthũngũri. Na nĩ andũ ngũkĩmenya. Mĩgũta noho hendagwo hakuhĩ ha Ndonga kwa kandereta Njomo wa Nyathira. Poleni sana acio matigĩtwo nĩ andũ ao acio the na mũndũ ũngĩ ũragirĩka kana na mũndũ wĩ thibitarĩ tukamera poleni sana na Ngai wa muoyo aromũcerera hĩndĩ ĩno mwĩna kĩeha. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday o kũu Mĩgũta hakuhĩ na kanitha wa Catholic. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no njĩre andũ a Ngogoyo tũnyitĩrĩre Monica Mamswini mũno. Nĩ shabiki sugu wa Ngogoyo ndarĩ atĩra handũ Ngogoyo ĩrĩ. Na nĩndakĩigua na ndĩna tha nyingĩ mũno nĩ horo. Na naratigaga na ndĩrathikagĩria gĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku ĩratũgeithĩria maitũ. Rĩu maitũ Hana nĩwe wathiĩ. Nĩwe ũratũtigire Hana Wambui wa Waweru kana nyina wa Karanũ. Hĩndĩ ciothe mũthenya wa maitũ rĩ no nginya tũngĩramũgeithĩria nyina wa Karanũ. Rĩu Ngai nĩ arakĩmuoire akĩhurũkia ũhoro. Hatirĩ thĩna andũ arĩa maracaka reke tumere poleni sana na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgũ wa Imara studio geithĩka reke twambe twĩkire tũgĩcokereria Kamau rĩ cokereria na marĩa marĩ kĩ marĩga ebu wĩna tha ĩngĩ ĩno nĩ ya Monday ĩno nĩ ya Monday ĩno rĩ eno Mr. Jago ni amionire tene. Mr. Jago ni amiona? Tene no akijira haha. We ndona tha yo mwiroreri. Ici nĩ tha iria cingĩgũra Broti Joska. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home, ndio amesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make Chapo smarter. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. niguo gutigirira ngurwe ciaku ni ciakura na ihenya ciina ũgima mwega wa mwĩrĩ o hamwe na gwĩtia mbegũ na rua. Tigĩrĩra nĩ wacihe irio ciina minerals njiganu, vitamins o hamwe na enzymes. Ironeka duka-inĩ ya irio cia mahiũ iwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. No hiki gwĩkĩka atĩa? Ũtakĩrĩ na mũtungatĩri? Nĩkĩo ũrageria kuga ũtungatĩrie haha. Tondũ mũtungatĩri ũyũ ndanyitithanagio hiki. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement.
Yes, kama ni goda correct hanini na ni clarification da heo kikomando giki gya kahwa ri gikajia mweri 8 nginya 10 mweri 8 nginya 10 check in adora magethie ko ure kogwa umuthe mweri cigana mweri 5 Rũciinĩ 3 Tuesday Wednesday nĩ 7 kogwa Thursday na Friday na Saturday niguo kikomando gya kahwa gakoro kuria mwena wa Meru na Kenya ni marorio makirira maikara muno cio wa Meru aiko we murimi thie haria wikie mugambo woiguike kwanja rumenye munene hau na munene horo menya na andu matigage guoya we ari kaundu enda kwira munene mwire we ari ere uthikiriria ni hakona kanya kariri arimi guthikiririo gucoke na thirikari yoke na ki na mutaratara uria enaguo wa gwikira murimi wa kahwa mbeca ki muhuko na wira ucio ratongorio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua andu arimi akahwa good haya aketuthie ngatheti na tukwajia na Daily Nation tondu hari mutumia urakaya ni wa kuma Githunguri Kiambu aretwo Pauline Waithira ugithie Kiambu town ni gwithoko etagwo Kangangi rugano ru randikitwo ni Ciuri Simon endagia avocado mutumia uyu arauga atiriri riri tureka campaign cia githurano ri ni twaiguaga mama mboga akigwetwo muno na ni tumuwe tondu ekirite nginya nguo cia yellow na hindiria tondu ndari guku thini wa studio hindiria Deputy President hindio na niwe president tha ici mena running mate wake Rigathi wa Gachagua mathie gucokia maratathi ri mundu ria maigire mari andu eri uyu mama uyu kana cucu uyu nio mari tari agent nio mari secondary akuga kiama kiu tukio kia UDA kana andu ani tumoy no ria wa mwendekithitie ri ni senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa niwe wendekithitie cucu Pauline Waithira atuike agent wa hidio nomination igikwo na cucu arauga atire tugithie page 4 Thang'wa ni umwe wa aria matamuoyagira thimo Karungo wa Thang'wa ndaga thimo ndoyagira cucu thimo cucu ni akaite muno ni atwarite makaya maingi muno kuri atongoria acio ni matimuoyagira thimo riu akoiga ni mahuthirire na makinde niki kiuthiragwo na gigate ndukagwete niki riu cucu arauga kumbe mendaga mundu wa kwariria andu athi tondu cucu rurimi rwega muno rwa kwaria ni ekuiguithia andu muno riu riria omonire kiria mendaga ri cucu riganirwo cucu akiriganirwo riu cucu arauga gutiri umuoyagira otiga he ndara ina thina muingi muno arendaga 70 ari he thibitari agethana na Gathoni wa Mucomba mweshimiwa wa kuria Githunguri akimwira mweshimiwa ni ndina thina Gathoni wa Mucomba niguo athire kuri Deputy President Rigathi wa Gachagua akineo 100 akirehera cucu Waithira cucu endaga 70 Rigathi wa Gachagua akimutumira 100 akireha thibitari 70 agitigwo na 30 iria arihire mathire mange maingi namo ari namo tondu mathire namo ri ni kihiri riu ngiri cirateithie kureha ki no ri kuma hindi yo ri cucu ri nena murio na ciana ithatu iramwita cucu othe maikaraga nyumba ya rumu igiri cucu ndari ona uteithio ungi o wothe mwana ndari ahona ari no murwaru riu cucu arauga atiriri na ari korwo mwangurira kamugunda cucu arauga atiriri na ari korwo mwangurira kamugunda kana munjakire kanyumba tondu ndakimuteithirie mugicinda haya he kamuhuhu ndaigua handu ati ni ahetwo kanyamu hindi yo gwathiagwo kuria hindi ato ari guku kwa muthenya uria kwari hau maratathi na kiheo kanyamu koguo ni indo ingi arenda haya ni hauwe ni kwenda gutua cira reke twambe ndeto icieke atia ciruge reke tuthome uria cucu arerire ciuri tondu aramwirire atiriri riu ni guthekererwo arathekererwo kuria Kiambu akiuragio cucu na twakuonaga na nene ri kwanja aretwo she was a poor celebrity poor village celebrity wina ritwa no nduri mbia no ni ahotaga kuiguithia andu muno akimonagia ati numwe no gwenyendagia mboga aya maingira ni ndigendagia mboga ringi ngatuika kamundu atiga hari ariagira ni ngerekano ya uria mundu akarutwo bottom atwarwo up tigo go nagore ingikoja kuraiga atiriri ati araiga atiri kira kira mutura ri ahuthirirwo kuhuthira acucu ari angi otake na andu ari angi agikiro kiu giathi a level ya mama mboga kumonia uria UDA na thirikari yo ingira ikamoya kuma thi mama riu cucu ni amenyete kumbe ni wara wa kungagio
I have come to realize this tactic was to get the poor people to vote for Ruto enemies in the hope that things would get better. Na riu araigate no igora kedaura cigo cia susu araigatirire kumbe geta watia ni thirikari ne yonire kamweke hau na gikahuthira ndigetha andu aya to nio aingire maikirie Ruto meke mumu. I was used to illustrate how poor people will benefit from the Ruto government through bottom up. Nini ndahuthirwo kuonania uria andu aria mena gikiro gia thi kana mena uhoti munini wa kimbeca makaguneka na thirikari ya bottom up. But even after they won the presidential election, I was not even invited to Kasarani Stadium. No marike during the inauguration. Muthenya uria mathurirwo ona ndietirwo kuria Kasarani. Na thimu ciake ahuraga akarigwo kae thimu yathukire. Ndoyagirwo thimu ni andu acio othe anene acio othe otiga gathoni wa mucomba mwecimu kuria githunguri no we na tha nake. Na mwecimu Rigathi wa Gachagua aya angi othe tuthi page 5. Page 5 na wandu Azimio ni marokerera thirikari ya Ruto maraiga thirikari ya Ruto ni rahe a Kenya ciraniro cia maheni ati twereirwo maingi matahingagio tariu ni turerega kwirwo gas ni kwendio raithi 300 niguo ni gas iyo yenyewe yo ikiragwo thini kana ni mutungi. Correct, good question. Haya kayathire ko gas ino ni ciuri irorio tinie ni katheti turathoma ni kwari tukuma June. Haya ni maugite ati maingirari thiko igana rimwe cia mbere ri ni makarora mishara ya borithi andu othe security ni makarora uhoro wa andu aria maruta wira kuria thibitari-ini cia county ni ndiye kana maroretwo andu a thibitari. Very good question. Haya ni turerirwo ni guka nduthi etaranywa maguta iyo ni ya September iyo tutingiario no twarithie matari maria meritwo ri matiri mahingi maria merirwo tene na ihinda ria mo ria kuhinga ria kinyari matiri mahingi. Riu Azimio kirere kare irori angikorwo maria matene ti mahingi ri maya turerwo muthenya tondu muthenya heno ndu urera tungimetikia naki. Haya ni mararirikanio atiri ona gutuika ndu ni gukirorwo kiumia giki ni maugite murimi wa kahua na iria ni agwikira mbeca muhuko no githie tutigwa kiumia giki kuna kigomano kiria guria Meru koguo tweterere no tugicoka cucu waithira ni arera thirikari atiriri mutikagerie tondu nie ni ndamuthurire kuongerera igoti mutikathuongerera magoti nie ni ndamuthurire ndekire kampeni na muno Kiambu na rigo horo wa magoti ukuguna itonga ni uguthinia muthini makiria. Tuthi page 3 wegua mugikoyo ungi ugwitwa Mwangi wathire gwikwa vasectomy. Vasectomy tero ni kuregwo kamukia kara gatuma mundu akorwo ndangiciarithia ni kuhakurwo na njira nguhi. Okay. Mwangi Peterson Mwangire ni athire thibitari uretwo Marie Stop Hospital ni ciuikaine ni thibitari ko cie nyingi agithia akimera renga ikamukiha ndikwenda guciara ringi tondu nie na mutumia wakwa ri ni twaigania guciara aikara Kayore no wakuona Kayore agikire go kamukiha na agikiro hinda ria kwamba guikaranga njiguaga tware go kamukiha kau na niguo watho ugite ri ni wagire guthio after mieri 3 rore kana ni atikire kana ni watikire ndungiciarithia yathire na akiro riwe sawa ndangiciarithia no agicoka makiona na mutumia ni ukihoro ucio ni diario tiga kuona ta diario o maita maya Mary riwe na ciana tiago. Okay, ate riwe na ciana mutumia kiohanda ni na akiri muhako sorry akiri murenge kamukiha anga gatia thingirwo gakihitukia gati gwicia he undu utekirwo riwe na ciana igere arauga ndacibangeire thutha wa kurengwo mukiho ucio riu arauga spana ni arihwo riu igoti-ini agitia ciringi milioni 11 niki tondu riri Njoroge arauga kurera ciana ici cieri agite emurenge kamukiha ri arenda milioni 6 na 400 maite araiga ndona uri arastariria arendaga na igoti riraregire araigaga atiri arasikaga 5 million shillings ni ndu wa general damage for mental anguish kujira ni munengete na ngetikira ndimurenge kamukiha kana ndingiciarithia ngacoka ngona mutumia yakwa nario iyo ni mental anguish iyo ngiri ni distress na emotional stress caused by 2 unwanted pregnancies. Ashoke aheo 6.4 million for the cost of bringing up the unplanned children
from birth to age of 18 ati ni akwenda milioni 6 na 400 ire ikurera kana gaka kuma guciarwo nginya ciana ici cieri nginya miaka 18 na maratarirwo atiriri o mweri mwana 30 o mweri 30 kwa ihinda ria miaka 18 tondu thibitari one ya muhiteirie imwirite ni twakurenga riu no thina mbere ndukugia mwana ungi maragia ciana igiri haya no igoti ni raikiri horo igoti atire tondu arathikaga kaiga ati one negligence ya igoti ya thibitari but the court said that thoma how second column how But the court said that Mr. Mwangi had failed to prove the alleged medical negligence and that the hospital had not breached its duty of care to the patient during the vasectomy. Ati igoti ritina hota yani Mwangi ndana hota kuonania ati ndagitari acio ni maremirwo ni kuruta wira uria kwagiriire. Haya hau hagithoma the court found that the hospital could not be held negligent for a vasectomy that the patient consented to in the full knowledge that its success was not 100% guaranteed. No na ni wira gugicaina marwa haria kerwa atiri ni 99% no ihotokie riu 1% no niyo yagiririria arihwo kindu na niwe wetikirie ti gufocwo na riu ndungiga ati ndagitari ni ahitirie na ni meritwo atiriri mieri ya mbere ri mahuthira matharaita to the page 6 Ngathĩti ya Oigati. Come good morning. Morning. How are you? Yes. Mary to matuko ma kiabe. Atiriri. President William Ruto arauga gakorwo ritho. Abunge magikia kura ya bill ino ya magoti. Ona gadareda bill ino ikio secret ballot. Arenda wikio kiugaga nie mubunge wa Kiambu Town itote mashua daikia kuna mubunge wa Githunguri gathoni ya Mucomba daikia kuna mubunge wa Mukurwe-ini Kagucia daikia kuna mubunge he threatened the president threatened president aramerire ni gatheti oiga he threatened to deal with MPs who will oppose the bill. Na araiga president araiga uri utaka ikiria kura eno ya mendekithia makige na yes nega deal nake agakorwo erito we mwenyewe akirora ati waikia mwena uriku kura tondu nerenda kuona riri handu ndona hena point ni arenda kuona ni mutongoria uriku uyu utarenda andu agwake mone wira tondu ati nyumba ici giakwo ri andu yuthi ni kuona mawira riu ni akenda kuona ni mutongoria uriku uyu umenete andu akioguo ati ndarenda gwakwo nyumba andu aku mone mawira niguo no hwari ona very good question awe na mbuthi na ho hena mbuthi na riri hena no thio na ho MP itige kwira ni ndiraigwira MP da tondu nake mwana inchi ndio na matongoretio ni Paul ni waithira marera mubunge atia ndukahitukia nake umunene wa mutongoria wao ri president ri aramera geria kurega riu hau kwone ni njurio ri no gwika kuringana uri andu akwa maranjira riu ri wagithiji ugo president akorwe maitho kuona ni amahitukia na ni amahura twathigathĩtie ĩno gento kĩgua nake deputy president ũrĩa aroiga igũrũ rĩa mũndũ kahũra watho ũyũ woka tondu angĩkorwo nĩ gũkĩhũra watho wa andũ gwĩtio igoti rĩ ũgacoka ũrutĩrwo kũ mbeca cia gwaka barabara mbeca cia maendeleo ma gwaku rĩ ikoima kũ na thirikari yakaga na igoti haya tũthiĩ back page mathaa mahana atia no ndienda umuthi ina 49 na ihinda iraya tukumuhe time tũthiĩ back page ni sawa back page ni horo wigie cukuru ici cia guthoma urutani cia thirikari itirathio teachers training colleges itire na andu tondu marabatiria grade ya kuingira ati mundu nigetha mundu atuke mwalimu no nganya kwaja wa primary no nganya korwa kinyitie C-. Araona na nitronire hindi turekaga ni warathomeire mathabu maui andu ingi matikinyagia grade icio andu ingi nira makona ki makahoma na D C+ gucoka na thi ino ni C- kwanja kogwa andu ingi nira makona D in fact ona ni handike hau tarora tabe undarire mathabu wakamwira unjirite tarora ni handike at a glance D to D+ to D+ ina grade magana meri maite 80 no ndio ni ingi cio ni waingi biu
E nginya D no D minus E na D minus mundu angigia E atia no agi E ne kugona ndo andikire ritwa riaku aca no andikire na ni kuhituka kou E ni kuhituka wakiri ma form 1 wathi form 4 na warikia acha Njoroge E ni mundu mugi muno ni kumuthima twa muthima tu na ugi wa mabuku E ni agwite ngatumerema tuge muthima na ugi ungi kama ugi maka muno E ni kugwa haya okay haya E marari ciana ngirigana ria 95 ngirigana ria 95 E ni kugwa no marari E andora mai na D minus na E marari ngirigana hakwi ngirimagana meri C minus nginya C plain ri ni ngirimagana meri ma 13 na rumenya ndio rumaragaya namwe matuike arimo nama matuike kothi cingi cia ma diploma no na ruo ntia ingime gwitikira guthi wari mwoka ja wa primary no umenye no ukorwo wari na C na no ugie nginya degree ndio kwajia diploma wa bate na kada itagwo mburu wa murithia njiriria na certificate riwe na masters ajiriria na certificate haria batete aya C plus nginya A ri riu haha niho metagwo machopist machopi ma ni ciana ngirigana ria 74 no na ni wanini riu thukuru cia thirikari ri ciroya ciana ngiri 3 ngiri 4 ketuge ngiri 4 handu hamwe ciana ngiri 26 gothi gukora thukuru ya teaching taruka mweja wakora Iregi Teachers College ina capacity ya kuya arutwo agutuika arutani ngiri 20 no ikoya ngiri 4 ciothe thukuru ciothe cia thirikari ri ni thukuru 34 iria ithomithagia arimu a primary mabatie kuoya arutwo ngiri 26 magathome warimu no ru no moire arutwo ngiri 4 tondu grade ino ni rabatire muno ne waigua thengia ya grade ino ru overall ri no nginya ukorwo na C grade in all the cluster subjects agoda guthomithagia mathabu na githunguri no nginya ukorwo kinyetie C ru ya thikoro ru ekaga ugo ni kuga miaka eroka tutigukona arimu. That's a very good observation. Miaka eroka ni mabatia muno ukira uria kurahitukitwo ni githomo kia rituhirio no arikana tene andu ni manyitaga mae na mabi na masi aige muno guoka matiangire wicoka gugiuka magohari uhoro wa githomo keja kurorwo uhoro wa wici wa kigeranio githira rugakora ti aruto inge meka atia tuthomaga turingithanitie na bururi uriku ni twithimaga na ki mutaratara wa githomo ti undu ari witu umite rura from our colonialists aya hau kianda ri ni mu colonialism hau kianda turerwo atirera turenda mu colony muthungu ndari no kama mundu onyitete E ndagwite ni agwite ni kigeria tana hituka no ndagwite ni agwite kigeranio ni agwite utoro wa kigeranio andu ndarageragio turo arageragio githomo miaka eno kagia E riu no athie eke kothi ingi na akorwe mundu munene muno niguo no ni ambire akigwa ni aragwire KCSE E ni kugwa riu kiu ni kigeranio kingi athie ya E ni kugwa Njoroge mari tungimwika atia guthoma miaka 8 ukagia marks 50 ni kiri njiga thino turi miaka yo turi niguo ndiroria atiriri aikoni cianyita kiricio ciake E ni no ni agwa tiga kumutetera ni agwa ni aji edit nyaracambithia muciari na itura riao kugia E atiriri hau kianda ri ni kugwa ni ndigia kumera hau kianda turerwa atiriri agiko ni mukwenda kuhana mawoni manyu iguru rigie kanitha niguo na ndona mukona Bishop Gashawajiriri ni ngumuria kiuria ya mweri 13 niguo timu ire rathondekio ni president ya kuya mawoni moria kanitha kana dini cagirwo kurugamirirwo igakorwo kioya mawoni ma muingi riu muthimo heane mawoni manyu mothe uria mukwenda dini cikorwo ihana na itari thini wa bururi haha naho mutikanoge mutiaheanire mawoni kanitha yerwo kuma kanitha ema guthie rege ni kilomita 5 kwero kuri korona kanitha emo itura kwero no nginya mutungatiri akorwo athomete ne theology theology mutikauge ati mutieritwo kwerwo gutiri kanitha ya mundu kiumbe one mutikanauge mutieritwo muthimo heane ruma wao kanitha igucoka kunegenera andu ni mawatho marekirwo ni mawatho ma gwikirwo these mwenye mane mendekithia megutwarwo ha kwero kanitha itirikiraga public address iranegena riu andi uthurute ki mawoni maku uhoro wigie ndo aheirwo kanya ga gwikatia na tuikanitha dini ni dini religion regulations no tondu ndigeria matuthikagiriria ni kuria ithiramu
na nĩ kũrĩ kanitha ici ingĩ no kaingĩ nĩ kũrĩ ndini ici ingĩ no rĩu andũ aingĩ arĩa matũthikagia ingĩ nĩ a Kristiano. Timu ĩyo nĩ andũ 15 arĩa mahetwo ihinda rĩa mĩeri 6 makorwo moete maoni kuma kũrĩ mũingĩ na makandĩka ripoti na makamĩtwarĩra President William Ruto nĩgetha nake akĩoe ikinya rĩu rĩngĩ kũringana na mendekithia marĩa riboti ĩyo kana timu ĩyo ĩgũkorwo yoete kuma kũrĩ andũ tondũ ti maikare thĩ matue aca nĩ mothiĩ kũrĩ andũ nĩ tũmone magĩũka gũkũ matũũra-inĩ magoka ngao nĩ ta hau Ikinu magaikara Ikinu magathikĩrĩria maoni ma andũ a Ikinu. Aca Ikinu matingĩũka that's a nini tugire nĩ taũni nene. Aca Ikinu nĩ kũrĩ mũkawa maona magumu matingĩũka rĩu ithuĩ magumu no tũthire Naivasha tondũ Nyandarua ndikatwĩ mĩkawa Kĩrĩa-inĩ nĩ kũrĩ Kĩrĩa-inĩ you know that's a shopping center Kagũndũ-inĩ kwa ndagwatia kwa wewe Karanja wa Meki watũtwara ku I'm going lower so nyama ta rũgongo Keno kwa ujei kwa Keru Keno gai rĩu no anga Mũrang'a gai tondũ mwathi kũ iria irĩ ho rĩ rĩu no anga kĩrĩa social halls na kĩkũrũ na nginya social hall ona rĩu no anga mataũni ma manene Nyĩrĩ Kiambu Mũrang'a taũni ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩkũ Kutusi na Kĩrũgũya ĩngĩ kũndũ ta kũu ũguo nĩ andũ ũrĩkũ me kamĩtĩ-inĩ ĩno ya nĩ rĩrĩ Bishop Mark Kariuki ũcio nĩ oĩkaine biũ Bishop Erirop Archbishop Maurice Mohatia Family Lawyer Judith Ogori no ndĩmũcarie Reverend Alphonse Kanga Dr. Faridun Abdallah ũguo ciarũgamĩrĩire ndini ya Ithĩramu Mr. Musili Wambua Mr. Charles Kajama nĩ wakiri nĩ oĩkaine bethe akwa Mũgĩkũyũ Kajama Nyaragi Gĩkũyũ nĩkĩo tũtamũrehaga no kaga nĩ arĩokaga mũno hĩndĩ yokaga ndiĩ ndamwona gũkũ nĩ tũkũmwetha Joseph Wabwire Miss Mary Awor Kitegi Miss Leah Kasera acio angĩ nĩa Nancy Murega Wilson Wanyanga huyo ali county commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga hena Martin Ndiwa Talian na Maria Goretti Nyariki one tumahe mawoni moria tukwenda kanitha yani tugikarania atia na kanitha na ha nĩ mandũ mathi maruti mawoni na kama ndegwa atĩ ona mũtaratara tarekenya mbe njũri ũhoro wa kũruta mawoni na kanitha tuginya ikundi ici ma sect ma makoo gũkũ tondũ icio nĩ religious sections na sects ona cirutirwo mawoni ona cio arĩa maugaga anga mũrĩa moigaga ciothe mathiĩ marute mawoni mao ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mawoni ma kũngania ũhoro wa wendekithio wa kĩgĩna nĩ kũrarĩ na mawoni mao ma Kenya andũ maragatwarĩte mawoni harĩ ikundi reke ngwĩre harĩ ikundi hold on harĩ ikundi during the public participation exercise 74 out of 84 interested groups disapproved of the bill kuguo a Kenya nĩ matirenda tondũ ikundi icio irũgamĩrĩire a Kenya andũ matirenda bill ĩno mũingĩ ndũramĩenda 74 out of 84 haya okay nĩ ngathĩti tũramuramura tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard mwĩroreri good morning Otana loading good morning no gatoa gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering
Yani ile chakula inaungua. Ama submarine, chakula imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndika niko Orange, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndika ni hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndika. Hii yote ni beauty. Hapa Ndika College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndika ni kiboko yao. Ndika College. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na iNooro digital platform. Hindi waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika niũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa Masi direct from Dar es next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia iNooro digital platform, YouTube na Facebook. Wĩra witũ gũkũ nĩ kũgeria gũteithia mũrĩmi na gũcenjia macini iria mahũthagĩra ithĩi cia mbembe, chaff cutters, tukaruta engine ya petrol kana diesel, tugekĩra mota ĩrahũthĩra solar kana thitima. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *860*291# to get Thank You, Lord. From MCA Karaja wa Mariamu, Mheshimiwa wa kule Naivasha East, as a former teacher, I can authoritatively say E is underperforming. It's a fail. Even teachers' performance is based on students' grade, and you can't be promoted. Kogwo E ni kogwa. Haya, former teacher. Haya, another teacher urathomithia kule Githongori township etagwo Mr. Githenji. Uri mundu ngumenya wega biu. Aragia kuingira Teachers Training College ni C plain. C plain. No ru nginya kwikiro nyingi muno cia mwarimu wa primary. Nginya tuona kwina andu mandikite. Kogwo ni kuma hena andu a C minus na ti aingĩ. Andu a C minus nginya C plus tuona ti aingĩ. Kana A C minus na C ti aingĩ. Tondu C plus guthi na iguru ni ya university. Aingĩ matiretekira. Haya mundu gutwo murata ko gutwo Dr. Kamugala njira njira ati age propose kanitha yothe koragwo na council ya andu 20 mathuritwo ni kanitha na ti agutwara na ti matua ma pastor mari hingaga. Ndamwira atiriri na nigugucokeria Dr. Kamau murata wakwa. Maoni ma ndoko ndumira ona kamite no na kanju ino yoka kuu na ikuru ri ugathie
hau mwena kanitha waku wake ni KAG omahe woni wa muhane maoni mau nigetha maoni tondu matu maria magacoka matuo matikana kuhinyiriria na horo ni mwega wa kuyaga maoni ma andu tani tuthi ngathiti ya The Standard wigue a Kenya meko makuriria abunge o maitho mamahonokie kuma murigo-ini wa igoti uria thirikari eno irendekithia niguo tondu mukenya rauga atiriri wa githiji ena murigo murito abunge maracoka rucio na mukenya nerenda kwaurwo murigo ucio ni mubunge wake nayo thirikari rauga atiriri mundu ukorwa adamant ni kuga ni kwihura kwiru makeni that no matter what Kenyans feel oria mukuigwa Kenya we will have our way ndio turatua matua atiriri ujiriria atiriri the sovereign power belongs to mwananchi. Yes, to the people. Mwananchi sovereign power no yake no amionanie na njira igiri. Amionanie na riri we mwenyewe kumira farafara kana orie kwenda. Ona nigwa ratarwo ni Kalonzo Musyoka. Haya ewe enge ni kuhuthigerera mubunge wake na mubunge wake kana mundu uri athurite aiga oria mukwenda kuigua. Riu nake president arauga atiriri thome na githungu utaurire maitu. I'll be waiting to see that MP who will vote against the bill. Wenye oria kuria gakora gikyo kuria bunge after kwaririo ni ndita president gakora ritho riakwa ndore mubunge ucio tagaikia kura yaku gani ahitukia mufswada ucio. I'm waiting to see where they will stand so that we know who are against our plan. Ga mathikiririo gwo ndi marore nigetha amenye no twi nake mwena witu thirikari na no tari mwena witu. Our plan which we sold to Kenyans during the campaigns, we cannot be people of deceit. Tutigituika andu akuhenagia andu ati nitukaikoro nitukaimprove maisha ma Kenya ucoke uthi mwena ucio ungi. Deputy campaign nitweriria andu tutikwenda kuoneka taturi andu maheni. Deputy President Rigathi wa Gachagua mushimwa nake akauga atiriri there page 1 front page there is no problem with the people. Andu matire na mathina andu a Kenya matire na thina. It is leaders who are lying to them. Ni atongoria maramahenia. If your MP says people should not pay taxes, then he should not ask for roads in his constituency. Aikomo buge darenda turihe igotire. Egucoka akirutirwo bia kucia gwaka farafara. Once the bill is passed, ona bill no yahitukio kana mwatho wahitukio, the noise will last a few days, then people will move on. Inegene riko kona inegene yo thiko nini andu macoke mathina mbere na muturire. Tori andu. Taigwa if your MP MP says that people should not pay tax. Mubunge agiokagia atiriri mutikarihe igoti. Egucoka oka gwetia bia ciaku akafarafara ri ekurutirwo ku. No tondu ni herwo there is no problem with the people andu a Kenya tio mena thina ni kuhenio marahenio kuringana na Rigathi wa Gachagua. Riu neho ngugaga atiriri wa githiji ungejetekeria. Correct. Tondu kamutambo ke haga 2248 ri a Kenya matwire atiriri na njira ya SMS. Yes. Nimekwenda kana matikwenda. Haya nake tukirikia thaa ithatu ri turore muingi woiga atia. Ni kuhenio muhenetio kana tikoni ni muritohirwo ni uturo kana mutiritohirwo. Nona vabatimu yo raiga atiriri if your MP says people should not pay tax then he should not ask for roads in his constituency. Tondu besha igukuma gucia guthi gwaka farafara ungithi wega party kau gaku gate ungithi wega vabatimu ugi atiriri mundu tekuri tukia watho de farafara no menyo ni distortion. No na ni distortion. Tondu werwa atiriri Rigathi iga atiriri aikoro mubunge akure ndukarihe igoti ri muriganirwo ni farafara ri beca cia gwaka farafara thirikari ruta kumbia cia gwaka fara nake mwandiki wa muhoro ri ni ari uri andika nigetha ngathiti thomo na igurwo riu no ekwandika atiriri mwerwo muriganirwo ni fara giko mutikuri kana mwerwo atiriri mubunge atakuriha igoti ri kana mubunge atakwitukia watho uyu ri gwake gutigwa kwa nigetha iki atiriu ri no niguo na njira ngui atiriri njoroge tareke muingi utwire mwina mathina kana mutire na mathina. Ni kwani umurahenio kana niguo kuri yani kwina thina kana gutire ni muritoheirwo yo ndireciria SMS ciiguka ndienda kuma provoke but I can almost think ahead. Tareke tu no raiguka page 4 kwa Musyoka runa no rauga atiriri mutiume niki mureka michie mukihinyiririo regana ina tax magoti kana wendekithio wa magoti tondu ona wahituka kuria bunge twathi igoti ni no tukahotwo gutire bururi ukuraga na ndu ko taxwo
igoti rĩa igũrũ acha nĩguo wa mũcio karuga tini niĩ nĩ ngathĩti rĩa thoma ndũngĩaka bũrũri na kũrĩhia andũ magoti ma igũrũ nĩ kũhinyĩrĩria andũ Njoroge nĩ mbia mũrarutwo mĩhuko nĩ Kalonzo oiga tini ndũĩ niĩ ndaũraga andũ makanji kuona tarĩ niĩ kĩrĩa tũthiĩ page 7 yes good page 7 page 7 rĩ nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩrĩa kĩa he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa macani na kahũa na rĩu kuma mweri 8 na nĩ Thursday arĩmi a kahũa kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩrũ kĩrĩa gĩkwarĩrĩria ũhoro wa kahũa na nĩ ũhoro mwega ũyũ ũgũtongorio nĩ Deputy President Rigathi Gachagua yes arĩmi moimĩre tũhũrĩirwo na tũtinarwo gĩkwandi ũngĩraturia mũthuri etagwo atĩ nĩgetha onake akene ndĩrona mbica ndĩkĩtwo nũ nĩ gĩkandi ndĩrona akobi farmer in Murang'a nĩ tũngerwo mũrĩmi ũyũ etagwo atĩa akene atambũrĩtwo kĩ na nĩ wako nĩ gĩcagi kĩrĩkũ gĩkĩ koguo gĩkandi onawe nĩ kĩ gĩkandi twĩre mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ nona kwanja nĩ kahũa aragetha Kamau nĩ gũtua kahũa acha ni kahũa twĩgũgatua twagetaga nyũriũ kana rũkahũ waigua ndathiĩ rũkahũ kana ndathiĩ nyũriũ kahũa tũtuĩte mũno kwa thetera nĩ kũrĩa rĩgwa andũ arĩa athũngũ na ka mũciĩ na ũgatua no karĩhwo haya na hĩndĩ ĩyo kahũa rĩ reke nyambe ngũcokie thutha hanini nĩgetha akenya manyite kahũa tene rĩ kanyamũ karĩa mũndũ aheo ga slip rĩ getagwo karũkwaro wanyita getagwo karũkwaro kau rĩ wanengerwo rĩ niko kandĩkĩtwo kilo iria ũkũrĩhwo kilo ĩrarĩhwo atĩa kwarĩ na grade A na B na kandĩkwo mbeca kau nĩko watwaraga thukuru watwara thukuru mbeca ona itirĩ ikio bengi karũkwaro kau nĩ kaiganĩte ũthiĩ nako bengi no heo na mwana athome kĩ athome cukuru rĩu Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ etĩte ataaramu kuma Ethiopia matwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa mekire kwao mũrĩmi wa kahũa akĩgĩa na mbeca nĩ ũcoka aranĩri na arĩmi tuone ũrĩa kũngĩgĩa na njĩra cia ithuĩ kahũa gaitũ rĩ gatuo rĩ gagathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thoko na ti thoko ũguo thoko njega ta America haya ũririkane Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President nĩ mararĩ na Vice President wa bũrũri wa Colombia na bũrũri wa Colombia nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩmagwo kahũa ngũciaka tũcindanaga nawe na kũu leta Latin America Brazil na Colombia nĩ kũrĩ kahũa na kahũa kega thoko ĩno ĩkũrĩa Canada rĩ Belgium na America rĩ ithuĩ tũngĩkinya atĩa kuo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makari tũtekũgerio nĩ broker ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũmenya kahũa gaitũ ke mũcamo wa mwanya mũno kahũa gaitũ ona nĩko kahũthagĩrwo gũcamia karĩa kangĩ ene gwĩtwo kũ blend no mũrĩmi atũire mũhinyĩrĩrie mĩaka mĩingĩ ni andũ acio weta broker na cartels njiguaga athũngũ makĩnyua kahũa tondũ kegoro mũno kũu kwanja kana kaimĩte Kenya rĩ meciragia a Kenya mũndũ athiaga mũgũnda na V8 nona nĩ mbeca ngĩigua kahũa karagũrwo tarũ wĩrĩtwo kahũa nĩ $100 rĩ kĩndũ rĩ ũrenda kũnjĩra na nĩ gakomberi what does that tell you kahũa kegoro nĩ gũkwĩra atĩ mũrĩmi rĩ araikara maica mega no moka gũkũ makora ũrĩa mũrĩmi wa kahũa hana makaigua tha no nĩ gũgũcenjia haha nĩ ndĩ na ũma waho ndaigua Deputy President erũmĩte kĩni akaiga atĩ no nginyagia mũrĩmi wothe wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩagĩre thigino yake na kahũa gake karĩhwo wega na ngwĩciria nĩ megũcokia nginya mwĩretwo guaranteed minimum returns atĩ kahũa gako gatikuma gĩtitũ gatikuma gĩthĩ-inĩ itamenyete ngarĩhwo atĩa kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kwĩkĩka tũrahĩkĩka nona harĩa ciana ihĩkĩkaga mũcere hĩndĩ wanjia gũtherũka ũrekwo hwe nĩ wa ndengũ nĩ tũthiĩ Nyĩrĩ page 14 na kũrĩa Nyĩrĩ andũ mararuga na makara ma mapupu ma andũ agima hena kambuni ĩtagwo Nyawasco Nyawasco Nyeri Water manyitanĩire na Tana Water Works Development Agency maroya mapupu tiko magweta mwĩrore tondũ njũno kwa nĩ hĩndĩ ũranyuaga cai no nĩ mo mamoya rĩ nĩ thĩna wamo nĩ me maigũ moma matirĩ thĩna moma nĩ thumu rĩu rĩ nĩ mũndũ wanjĩria etagwo atĩa ta mũcai anjĩria thĩna wamo nĩ me maigũ rĩu rĩ nĩ maroywo he ũndũ marathi makomithio makagererio mũtaratara-inĩ wa kũraga bacteria na kũnina mũrukĩ na makoma wega makauma kĩndũ kĩega ĩndona athuri aya mehatatũ mamanyitĩte nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Majengo nĩ njũĩ ũngĩũria wa Matinga rĩ no kwĩrĩ ũhoro wa Majengo na wĩtemere kũu nĩ kũndũ kũmenya wega mũno tondũ nĩ Nyĩrĩ taũni
na andu maruma kwanyu Kiambu nginya Murang'a ithuĩ no ithuĩ tũte tũramagĩra magathi makagũra makara macio ikonia rĩa kilo 50 rĩa makara macio rĩ rĩrĩa ndiongeri 3,500 haya ikonia rĩamo rĩa kilo 50 ni marakana wega magitaririo marerwo atia megwakana wega muno na matiratuika muhu na ihenya ningi kamwaki kega muno ona ndungigwa nimo na no uthondekerwo twagithiũrũrĩ na tũngĩ tuhano kanyamũ ga square ona ndungigwa tarĩ kĩrĩa andu ngimenya tiga ngathĩti ya meta mori uti ungemenya ati ni kuria maimite no rihe kaundu haitana na gekega kariko tatiriu mai macio no managa nginya na mai riu haundu mai mau marekwo gukarererwo thamaki ni mai mathambio takiri unge thamaki gaikio kuu twacoka tucirie kama ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo ecosystem-inĩ njoroge caningi nĩ ũkũremwo no menya but that's an ecosystem ecosystem nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkuaga ũgatuĩka thumu ũgatuĩka mũtĩ ũkakũria kĩndũ kĩngĩ gĩkarĩo nĩ mũndũ ũngĩ it's a carbon carbon cycle ũkorwo mũrĩaga gĩkĩrĩa gĩkĩ koguo na thamaki ĩrĩaga ona indo imwe tũrĩaga ũngĩmenya kĩrĩa ciana rĩa no rĩu rĩ nĩwona ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno rĩrĩ slum dwellers who depend on chocolate kũgwĩtagwo itemere na majengo nĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni koguo rĩu rĩ haha nĩ ndona mũndũ no akĩmendagia rĩu mũhĩndĩ wa exhaust tono wĩra ũcio aruta wa kũmagucia rĩ akua rĩu kamatwara Nyĩrĩ nĩ akĩrĩ wega akĩrĩ mbia na nĩ njĩra njega mũno nĩ ya kuona mbeca nĩ njĩra njega mũno ya rĩrĩ ya gũtheria marĩa matũrigicĩirie tũtige gũtema mĩtĩ koguo no tũthĩra indo iria tũraruta mĩrĩ itũ no Ngai akora tuhete everything that we need jamba ici nĩ nyũmĩrĩria maybe not what everything that we want but everything that we need God has availed it tuthi page 29 tũrĩkie ndona mheshimiwa wa Matinga nĩ oka senator wa Nyĩrĩ page 29 dora ma ithire niki dora nĩ rathimo no kamuhindi ciothe nginya tũngeje kwendia kahũa twendie kahũa gaitũ wega twenderi indo citũ tutuike nĩ kwendia tũrendia to kũgũra because balance of trade nĩyo ĩrehaga mathĩna ma mothe tũgakorwo indo iria tũragũra nĩ nyingĩ mũno kuma na nja gũkĩra iria tũrendia rĩu nĩkĩ tũgũraga ngari Kenya imports various goods including cars it is about imports petroleum machinery medicine pharmaceutical products, vegetable oil, wheat, clothing and shoes. Turagira iratu na nja nikena no tukurie baba. Turagira maguta nikena no tuhande palm oil ta Uganda. Taru ngithie haha bũrũri wa Uganda mehandire palm oil na nĩyo ithondekaga maguta. Turagira maguta Singapore, turagira maguta na gũkũ mabũrũri ma nanja make ma kũruga. Twĩna ũhoti ũcio. That's a question. No tũrĩme indo icio. We can even have the raw materials then. Rĩu tũrakĩroha atĩrĩrĩ indo nĩ igũthiĩ na mbere na ũkĩgĩa goro nĩ ũndũ wa inflation. Na inflation kaingĩ ndakwĩra mũno na nginya ũhoro ũcio wa dollar gũthiĩ na igũrũ nĩ ũkorwo indo ciothe iria tũhũthagĩra we are a consuming nation. We are not a manufacturing. No ngiuria na ũrie nginya ũrie wa Matinga tondũ nĩjũĩ maũndũ ma biacara nĩ amoĩ mũno nginya megiĩ ũhoro wa cost of power nĩ egũkwĩra. No ta njĩra atĩrĩrĩ he ũndũ wa ndigithia haha Central Bank of Kenya CBK kũrĩ mũthenya wa Friday yacenjanagia dora ciringi 138 no wathiĩ bengi ĩgakwenderia ciringi 150 bengi ĩkĩrĩ hau ĩthũkũme ĩkarĩa ciringi 12 ũguo bengi nĩcio iratũma tiga ũguo no menya nĩ dollar when something is in demand tondũ kwĩna nĩgetha ũthiĩ ũgũre kĩndũ na nja Kamau rĩ ũgũraga na kĩ nĩ dollar na indo nyingĩ iria mũragũra tiria mũrendia so meaning the demand for the dollar no central bank rĩ gĩtiko bia iroima central bank ane bengi na ciringi 138 bengi akone we na 150 koguo bengi nĩcio iracangira maũndũ maya tarũ mũndũ kamũrĩa andũ ikũmi mũrenda dollar rĩ Central Bank ndũthikĩrĩrie nyone mwarĩte raini hau mũrenda dollar rĩ na ngwendagia 140 rĩ nĩkĩ kũgiria ndĩmĩkĩra 150 Central Bank ndĩngĩra bengi nyamũ ndĩgakĩra 139 ĩyo ndĩngĩhota nĩ market he maũndũ mamwe market ĩregĩtaga yo yenyewe supply and demand. Okay. The price depends on the supply and the demand. Sawa tũgĩeterera indo ikĩgĩa goro no igũkĩgĩa goro kũrĩ ithuĩ thirikari itũ tũrũgwo nĩ kahũa gaitũ tuka guard. We guard our farmers, we guard everyone. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe tũrendia ithuĩ tũkendia goro. Ũguo twendagĩrio ngari atĩ ndũngĩhota kũ dictate ngari ya Germany ĩgũkinya gũkũ na mbeca cigana.
yakinya guku ninyu mwiragwo rie kuma na ithuĩ kahũa gaitu gakiuma gũkũ ona kaba twambe tũkaige thito twambe tũhe Kenya kanyamu ga kũrĩaga nginya hĩndĩ ya thogora ũgakorwo wĩ favorable otherwise dollar ĩgũthiĩ na igũrũ nginya twambie kũmenya atĩ ona ithuĩ kĩndũ gitũ nĩ tũrĩkinyagĩra yes taru twatwire wanjĩrire East etagwo Easter nyokabi wa Easter nyokabi wa Easter ithuĩ andũ makĩingĩria tiga ũguo Kamau na ndiũrĩa thirikari kana tũkwĩra tũgũtũma senator mabũrũri marĩa mangĩ na nĩ research ndĩrekaga rĩ mbeca iria ciĩtagwo cia laundering nĩguo mbeca cia wash kana kĩrĩ cikĩingĩra mabũrũri mao matigiragia cingĩre magiragia ikiuma kana inyitagwo ciauma gũkũ nĩ irekwo cingĩre no anyita mbeca icio ciũke circulate gũkũ no we wanyitũkio nacio rĩ tũkamenya ithe ũka kuma bũrũri marĩa mangĩ rĩu mbeca njũru itiaga kũingĩra mabũrũri nginya ma America rĩu nginya nĩ kũrĩ kũndũ gũthiaga mbia kũhithio mabũrũri macio mathiĩte ma developed Njoroge those are things these are things ciratũma dollar ĩke atĩa it corruption na kũrĩa atĩrĩrĩ nĩ controversial what I'm saying is controversial but dollar ĩke ĩrathakĩra 150 nĩguo flex who is suffering nĩ ithuĩ mwananchi haya ũngĩthiĩ gũkũ Kenya rĩ ũkora gũtirĩ mbeca ci in circulation tondũ andũ nĩ mahithire mbia those are things that will affect the economy ũndũ atĩ nginya mũkenya ona angĩrwo arĩ igoti nĩkĩo ũrona gũtirĩ ekũrĩha nake toria nĩ rĩrĩ hĩndĩ gũkinya twanjie kũhingũka ngoro na twanjie kwaria maũndũ and asking the hard questions conversations tangĩrahavirwo tene rĩ cianjie kũrio niĩ ndaina rĩrĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ tha cia Ngai thĩna ndĩkwenda mũndũ wa ngoro na ihenya haya tathikĩrĩria kĩndũ kĩngĩ kĩrerwo andũ aingĩ nĩ maroria this advanced tax is punitive. Imagine 30-ton trailer to pay 150,000 during annual. One engineer beja wa maragwa. Hena magoti mara introduce ukariha mbere ya kid. Yani ira ona mheshimiwa wa Matinga tondu nĩ mũndũ waragia he's a truthful man. Andũ Nyeri is my adopted county. Mwire mũri ciũria iria hard cia rĩrĩ cia igoti rĩrĩ tondu andũ a Kenya matirĩ marataũkĩrwo igoti rĩrĩ rĩrauga atĩa. Ask them. Let us to are you from a point of knowledge. Tia point ya propaganda ĩrĩa ĩkoretwo kana ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio. Niĩ ndatigire ciũria nditũ. Niĩ rĩu ndiũragia ciũria nditũ. Ni ndareragire tũgũkorwo mũrĩ ta Bishop Gacawa Njiriri nake nĩ ngũmũria ũhoro wa nginya maũndũ macio metagwo rĩrĩ mathamo marendekithio ma kũregulate religion hii mambo hapana weka kwa roho no usiweke kwa roho we toria ciũriria hũthũ biũ ũrĩki ũhoro ũci usiweke kwa roho usiweke wĩinuke thank you haya ili tũgũkorwo Gacawa Njiriri na nderigĩte kĩrora ũhoro itemiria mũthuri mũciĩ-inĩ thank you mũno ikonda hinga mũndũ nĩ ũndũ wa ciugo ciakwa acha nduhĩngĩte mũndũ nduhĩngĩte mũndũ ona nĩ tha tũrerorera yaku nĩ njerũ kadĩra ndĩbehithe sawa thank you ngenega na igoti Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news.